TV ni twakunyitogia ni hwaini mwega thengio ni gukorwo hamwe na ithuĩ thengio ni kunyitanĩra na ithuĩ na wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya ũngĩ nigetha twaranĩrie tu ni ciĩgiĩ mĩciĩ twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ ũtheremu wa mĩciĩ na nigetha wendi wa Ngai ũhinge igũrũ rĩgiĩ hiko na mĩciĩ na muthenya wakwa uma mwega na ndatinda wega wiki yakwa ĩrarĩ njega na hwaini mwega reke tunyitanĩre na ũmũthĩ ndirĩ nyika ndina ageni ti mugeni ndina ageni twina Pastor Ann mwena wakwa wa mutho na mwena wakwa wa Orio twina Pastor Waweru. Karibuni sana. Asante. Ndika na tokwa jena ladies first. Ani yes ndukire mureri uhoro waku nitakugeithia muno mwiroreri wa Ziwa TV amaritwo titagwo Ann Mathenge Kimani na ndimutumia wa muthuri umwe good na ndina ciana ithatu na ndimuhiku uguo ngoto miaka kadhaa kihiko-ini makiria moguo ndimuhonoku ni ngenda Jesu ni kuhonokia na kujigwira tha. Karibu sana. Asante. Pastor Oyo ukigeithia mwereri niĩ ndĩkoragwo ndĩ constant factor rĩu ndikĩrĩ mũgeni so mwĩroreri wa Ziwa TV gĩbindi kĩa ũtheremu wa mĩciĩ. Karibu sana matoma kwa itagwo Pastor Henry Waweru ndi pastor wa New Morning Christian Fellowship town ino ya Nyahururu. Tukite niguo twake mĩciĩ na tukite niguo mĩciĩ ithereme. So karibu sana horia niba horia murata waku muria gĩbindi nĩ kĩa ũtheremu wa mũciĩ niguo tunyitanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. So ngũmwĩra karibuni sana. Karibu sana nindakena muno tugukorwo hamwe na ithuĩ tunyitanĩre ani ũmũthĩ turari ũhoro wa understanding your partner woka nigetha wari ũhoro wa the needs of a woman the needs of men. Na wiki ĩrathirĩte turari ũhoro wa what the love languages na tukiona maũndũ matano megiĩ kuonia mwendo waku wendo tukirora ũhoro wĩgiĩ act of service na quality time tukiaria ũhoro wa ũrĩa ũngĩhe mũndũ waku ihinda rĩnene nigetha mwaranĩrie na mũthi na mbere na gwaka kĩhiko kĩanyu. Tukiaria ũhoro wa physical touch na tukiaria ũhoro wa physical touch na Pastor Rudrikani words of affirmation ne rarigane kina ni yakwa ni yari ya muico na ũmũthĩ tuona twĩkĩrĩre maũndũ macio hinya na kwaria ũhoro wa kĩrĩa tumia mendaga na kĩrĩa thuri mendaga. Exactly. Pastor tutikiaje nayo twerekeria the important needs of a man. Okay, so in marriage re ndanaigwa ndĩ makiuga atĩrĩrĩ ati nidi ndastandaga mutumia wakwa kana nidi ndastandaga muthuri wakwa nidi mwena wa rĩrĩ what men wants ha gutetera boy child nimeteri exactly rĩ mundu mũrũme nĩ kĩendaga psychological needs yake rĩ nĩ irĩkũ na jaribu muno ohoro wa the position of a man even in the same marriage na kwa athuri othe ũmũthĩ mwina mtetezi wanyu wa maendeleo ya wanaume. So karibuni sana ndorie ndo cia what men wants na haria ani kuigua tandeka atiriri tada muingiria muno ri ndayo ugakitetea maendeleo ya wanawake when women rep so it is very easy for me to tell what men wants from a personal perspective and from a psychological perspective and from a professional perspective. Tawagwaria as a man ujuga tere ndo wa mbere mundu murume ungienda muiguithanie na mutwe na thayu na after kwaje nao muno ri njuga makiwa atiriri mutumia wakwa ri ndahete gitio uguo niguo njugaga the most repeated complaint ya women ya men ati mutumia wakwa ndahete ki gitio muthuri wothe interpretaga anything in terms of respect na tugatiriri the love of a man is respect and which the love of a woman do but the love of a man is respect. Muthuri angithi handu aheo gitio aririo wega aigwaga ni endwo na aigwaga handu hau ri no acoke koguo ri huthe maitwa meri the love of a man is respect and recognition. The greatest need of every man is respect and recognition. Respect kwa gitio, recognition ni gutamburwo like muthuri angiingira nyumba inyuothe mutiona atakwina mundu waingira aigwaga fiu marakara mabateraga mabata high level mabatira niki tondu muthuri nda gutamburwo
ni cia muthuri ni bosi tuko to yado bosi ni kwa terere ni mundu ni andwa ya kifua igo ituri ni affectagwo muno tungiwa tutiataburu ko muthuri endaga agira haria ngeti-ini ri endaga nginya ngui na nyau cimenye kuna mundu ekate waingira arigariga murango ri to guthaka timathikara kuria bedroom oke hingurwo na ihenya aingira nyumba ri inyuothe babe mukire mumutambule nekate negira uguo niguo endaga aikundu kuma kitchen na muthuri waku neingira aiko mwana nde gutiga maria areka na baba wone ingira muthuri waku ndiataburu na riu ri njaheo gitio tondu ithuĩ ri tumbitwo turi athamaki na twendaga guthamaka pastor kina begutimie tondu nitugucoka hau ha gitio ni hariku yes tatuire mutumia nikiendaga basically mutumia akwa kuri mundu muhuthu kwa rastadire ni mutumia mundu maikiendaga no maundu manini na kaingi athuri maugaga atiriri ati ni wana ka ni kaundu kanini muno no hari undu ingiuga maundu ta matano undu wa mbere ri ni undu twitaga gukuhiririo kuigua ni mukuhiririe closeness ni igua nyenda gwikara na akigua atiriri mundu ni arendwo gwikara akuhi nake ni araigua atiriri ndarenda mundu gwikara haraihu closeness to nginya ati tuikare nie nawe uguo no ni enda kuigua atiriri thini wa maundu maku ri na maundu maria ureka ri ni uraigua ni urenda kumurehe hakuhi tari mutumia ni igua wega onokorwo ndathukumaga tandu it is nature ati atumia they are about to be makimahari fashirira mishie no nene ingi muno matari undu ngimareka no ni ndakwirwa atiriri ona biacara ndutaga ri irutagwo u nenda gukuhiririo nenda kuigua ni ara involve maundu maria muthuri areka nenda kuigua atiriri muthuri hana atia rimwe ri nikio igua muthuri akiuria atiriri ni watinda atia ni uriire uthire ku tigo chunguza koragwo akimuchunguza ni gukuhiriria arenda kumukuhiriria aigua ri atinda aigua ni ararehwo hakuhi itagwo emotional attachment yes gukuhiriria that emotional attachment ucikiu niyo need mwenene muno ya mutumia ateiguage atiriri mundu uyu ndi handu ngoro-ini yake ona no makoma mari ruraya na rungi no ni araikara makiaranagiria uhoro wa mundu na uria ungi akaigua ni ta maraikara handu hamwe that closeness kiu ni kindu kimwe kiria atumia mendete muno na kindu kingiri ni kindu twitaga openness kuhinguka athuri ri ni mari tabia ya kuheana ndeto na muktasari ati watinda ku ndatinda Jefi hatiri undu ngiarauga tiga Jefi ni twendaga kuheo rugano rwega biu ati ndatinda Jefi twathie twana ng'ombe icio ni noru muno no cirute iria ithu twendaga ndeto ciri ciothe ni tandu riri na tutinenderio no we want it deep tandu wa mbere ri gwiragwo mutumia ni ari 6 cents ni ari sense iki ati no umuhe thini wa ndeto ciothe uramuhe ri ni agukwira na kae tandu mwatinda mukiona ng'ombe hau to ng'ombe tu hari na hena ng'ombe ingi again re na nikio dress ya mugikiugire atiriri ikugirwo buniaka ndetura tibu yari na thina no ni ati ni hari kindu monaga kiratuma mauge bu oguo ri nikio mutumia ndaga mundurume amuhe ndeto ciothe aigire into details na nigetha ringi mutumia okorwo mana kaundu angiteithirie ri yes ni aguteithia ni akuingirira au gatagati yes again re mutumia uyu ri ni akuhota kuguteithia na kuingiria knowledge yake ho tandu ndiciragia mundu mutumia akihika ri okaga ta mundu
ena meciria make ta mundu uguo nake no hote ku reason ta mundu na nikio etagwo muteithia ni undu wa maundu maria we ureka ri no arehe input hau gatagati and no atume ona undu kuonete wi munini na hote kuwararamia na kuwandandukia ukorwo na nginya uguni makiria so na muthuri ateithike makiria tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri mutumia niwe wakaga ki mucii yes koguo nuki arenda kuingira into niki arenda kuingira na in fact ri athuri ngi wona wa muria atiriri ati muma nau akwanje gukuria tondu niki githe ndia kwira nyuma Jefi na nyuma na aratakwa riu ri mundu akwanje kuga arenda kuni control ginya no turithia nake ginya ni kundirithiaga koguo wa muri next time ndagakwira next time arahingirwo guo no need mwenene muno ya mutumia is to be open ni kuhaikuka hikuka tu umwerethere ndakona thina no wona wahitha na watumia ni mari undu ungi itoyo Ngai arutire ku no mari menya ma pastor turia tiriri ha details ri and pastor ni ratwira tiriri ni twendaga kuingira into details menye ta riu woka ri wanjira tuma conference twahunjia riu ni ndirenda unjire atiriri twahwira andu iganona mahonoka angi manderivwo batha bacio tutire aya riu ri ngoda guka nguria atiriri nigitio ndirakwagira tucoke hagitio ndirenda kuingira into details menye wathukuma mbica cigana to university cigana to kuria cigana nigitio ndirakwagira kana niki njuge atiriri ani gwa kindu gia bata muno atikia mutumia kwagisha ni emotional connection na nikio mecigo nyingi arathi gugukinyira no ti atiri kwina undu arageria ku control arenda tu connect nawe muthenya waku atinda atia nona no riu ri niguo na nyumu understand athuri ithu ti andu a details muthuri akoe mundu wa general okay tari mutumia ko aragia atiriri aragia na guthiururuka atanadi to the main point ri athia around the bush maita ta mugwanja tari Jericho arathiruke momoke ya guthio afaga to the main point ketu maga ani ithu twae kumuhede to nyingi because you memory njega muno tiga bytes ya mutumia ri kuria muigaga memory ri tiga bytes ko change nyingi muno rugu kuhendeto urekodi ugacuthira 5 years from now against me rikio details twake muimire tondu tonire atiri muhuthagira ni ndege nwe ndakwirire na kio turaga thuri atiri muthuri othe wathikiriria mutumia ndahenagio tondu ni arikana uria waugire last year part 1 koguo ri connect 1 2 3 na hau no ugathi mugatunyukia ni twahenanirie ti ati wauga ni kuri gacira guthia mukamenya because ni uririkana kwenda gwira last year ri na last year part 1 ri na no wenda gwa thaici ndehingi ndegiesha na tugaga atiriri ati angikorwo ndukwenda kutirwo gi struggle kumenya ura waugite last time just speak the truth tado lies don't have a memory but truth has a memory sawa riu athuri mutie kwenagia atumia ngo ndakumwira tondu bara record riu ri atumia ri uria Ngai amombire ri gutwikaga ati atumia muthenya umaragia cigo 25 atithi twaragia half of modu macio between 14,000 to 15,000 sawa ko muthuri waku angikorwo ndararia muno waku nyumba ri menya aririe muta umuthi kuma muthaka wa Manchester na ri na Chelsea ngana Liverpool ngana ndo riu ri kumaririe ciugo ku ciekate ciathira ukagwa waku ndai na ciu ndana ciugo ukamba kumwandastand atia uguo you people are detailed as we are general sawa ko woigwe tukimuma details ri ti emotional connection tarenda hapana what is happening is ni details thiri na kuria nja like urothe gwenda kuga ri njuge na kuria no njuge atiriri niguo digressa nini umuthe PD ki arume mekoda mama please bashangire tondu we ni wa support yadi muno de wike haha de wike ko wanaume wenzangu please mugerie go support PD ne giki andu hadi ngiruta ama eri magiuga bu ni mekota no njuge kiuria giaku or respect and recognition mutumia muthuri akuhe ndeto ya kuhe ndukagerie gukinyira makiria niki muma gwika mugithire na ngari iriku nigo wenda ina details okay undu ngijuga itana thi hadi details njuga teriri muthuri ainuka ri aba kuheo mahinda ma kuhumuka nyamtwaji hau mahinda magikatia ma kuhumuka ti ada horo adagika ngubedi ni wiro ya bakoruta okay ntadu ariri athuri ri tuthagira left brain right brain
alternate ugu cito cithiaga ugu right brain na left brain ya mutumia ko internet tata wa mesh itu ikoragwo na boundary kogwa ikonderio horo wa mufira ndukajurio horo wa ng'ombe sasa wa kondoka nyumba ri hakija kwa ciwira ko uhe ndeka ta ithano ijambe shift from the left brain to the right rugo akicoke mucitire mucitha icio nikio tukatukona kwa muthuci ni abagukira nona ndai na ndeto nyingi kirenda no cai taru kwina heho ino kogo please muhegete myago shift from the left brain to the right brain mutumia hota gwika mundu baingi muno ko currently ni mota ko multitask to brain yao ya left na right ndiri boundary ikoragwo iko ihuna wa meshi ni taneti ni mutumia ne kione hota ko network uko na mutumia wika ogwo ni arahura nguo na ni athikiriria Ziwa TV na athikiriria Ziwa Radio na ni ararwa iria na ni ararwa mwana na ni athikiriria thimu na ni athikiriria thimu yaku no cio mburaria ndake ore mwakira mumekamatiwa ndi kirathimo na ni ukia toni wagoga atiriri toni o wali mwani nake ri mundu mukagia nake ri ni muiritu ucio mukagia nake ni muthuri ucio mukagia nake ni pastor ni manyitaga na ni toni tu yakwa aiguire ngia na hingo yo egutwa ndiguerekate tando ugu ni mobetwo kogo ngorage atumia atiriri mutu understand twakinya muciire ke tobe tuhomoke tarikia kuhomoka ri abai mucoke turesha cai twanya ithaka rimwe ko gwithithaga ciana ithaka riu tarimwe njuria muthenya waku atinda ndwathi to details muthenya waku atinda atia sasa auga ni mwega itikia niki ni mwega itikia ni mwega okay but then ni mwega muno ni niki tonya inuka Ogo ni mwega waje kunyigiria atiriri we ndu hande to ciothe ona ya no ahithite ngade gitu mwathite kwa wajiko ndu kwa jiko ha ugithira jefi aicie ni wajiko ungi nona waje kunege no guo ri mutumia muthuri wa ne disrespect muno aiguaga riu ri ndura mutambura ni ndoka na mugate ni ndoka na nyama ndamba gutambura uguo so ngona ni wanyima gitio na njuge ndungi hau ha gitio muthuri ndarugagirirwo ta mwana kurugiria muthuri kanua tuonaga ni kunjagira gitio you are rude na ni gukira gwikatia ngurakara ngukirire ko ndukandugirie kanua urugirie ciana ciaku kanua na ndukanegenie tuonaga inegene ri ni ria mami witu urandirikania ni ria mwarimu ule wathomithagia ni ngunegenetio mujengo sasa kundoka muciiri herira rie rega ni ngurete ruhete gitio mukuragia ati hare muna mutumite gitio guturugiria kanua kana guturingira murango kana kuringa kanua exactly kana ko iwa hururu thimu uri muthuri ura thimu maita ringi mata matatu ri kana mana waga kuoya no rahura ni muthuri ringi we wija ni ngura hura nyumba okay hau ndo amu understand ri watatie kwigurukia hau to twanda setie mutumia na thimu tutienda sandaga atiriri muguraga thimu cia goro niki na nduroya tutia uthi to understand hau twamutigeire ngai na ni wega na inda kugurire na no ndo interesting ri message ya mpesa ri mutiaga kuona icio ni muonaga muno na message ici yene no ndakuria thimu nduroya hau ni turakaraga muno to tuonaga ati ndurandambura amu ndagutire credit beja credit na utiga pocket money no riu no atuma reverse call no atuma police call riu uti understandaga how na hono hara riri you to understand in fact okoro hari kundu twendete ritatumia ni ku understand na undu mwega wa gutu understand ni atiriri taru we urie thimu ino ri ni ndakugurire niguo na nduoyaga niguo njaga kuoya niki wire atiriri ni rire ndirenda guthikiriria radio ri ndiendaga guthikiriria thimu ha again ri no korwo maundu mana mari thimu iyo ri ndiendaga kumatindanira namo mathaa fulani kana hihi ri hindi ria ndi na kibindi giakwa especially gia TV ri ndiendaga disruption ya thimu na to thimu ona mwana ndiendaga njite ati kana mwanjie kunjuria ati gwatinda ati hindi ria kwasa ndi kibindi-ini kiria kio ndiendaga ku disruptwo na turio thiini wa undu ucio wa understand ri no wega na wathuri matu understand ri tatumia ati ni wega kuoya the whole story tiga kuona tunie kwaga kuoya thimu understand story yothe atiriri njagire kuoya tondu ni hihi nyuma rwingitaha mai
njagire kuoya tondu hihi ona ni rekirwo silent ni mwana hwae ona ni ndi ndiramenya ati ndirarira kana yuma mwaki-inĩ ngĩhũra nguo mwaki-inĩ ngĩhũra ndio na ndiramenya na akorwo hari undu mwega atumia mendete ri ni hindi ria tura understand and especially tondu athuri ni ogwo ngwicira matari aciugo nyingĩ ri they are also very quick gututwira cira. Okay, reke niĩ ngũtine reke mwĩre dini yani ũndũ wa mbere athuri othe mũrathikĩrĩria andũ athuri othe mũrathikĩrĩria ũndũ wa mbere atumia nyuma mbogore thimũ cia raithi tondũ ndĩbũra mũno kora thimũ yagwo na ndaroya ũndũ wa kerĩ nguga point ĩno rĩu ngũcokerie mwaro waku tondũ haha no mũhaka twĩtetere njuge atĩrĩ mũthuri othe ũrathikĩrĩria thimũ ya mũtumia hũragwo maita matatũ ndĩrĩa ũwĩninire thĩna na marakara hũragwo maita maigana matatũ rita rĩa mbere rĩ irarĩ rĩa rungu rwa bagi sawa koguo ndakũmĩigua so rita rĩa kerĩ rĩ nĩ kũmĩigua rita rĩa gatatũ nĩ kũrora nĩ wahũra koguo ekuoya rita rĩa kana ko yaho no guo koguo autaurite maita mana ndũhũrĩte mũthuri ũguo no ngwendaga kũmwe na nĩ thengio mũno tondũ nĩ tona nĩ ũtũĩ kabisa na nĩ ũtũmenyete ona mũtikarakarage thimũ nĩ hũragwo maita ma oyaga rĩa kana ona rĩa gatano no njoe tondũ rĩrĩ nĩgũtetera ũcio wĩna rĩrĩ rĩtararĩra rĩngĩ nĩ thire ũmĩiga kanitha rarĩ silent. Okay, sawa nĩtũmakĩigua tũthiĩte o wega mwĩroreri na kwĩna andũ maratwĩrorera na gwĩ matũgũtwĩrĩte tũmageithie. Hena Esther wa Ngerenwa, hena Mary Size arauga I'm in, na hena Brando ndagĩtarĩ Bernardo ndagĩtarĩ wa Oronjororok twĩ hamwe. Hena Mĩrĩ wa Mũtuma arauga nĩ ararorera atĩ arenda kũmenya mũno kĩrĩa athuri mendete. Ngwĩciria nĩ ũraigua Mĩrĩ wa Mũtuma. Hena Peter Ochieng ũyũ arauga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũ arauga atĩ I love the Kikuyu language atĩ we have 42 tribes but I love Kikuyu na ndĩreciria ndaiguaga nĩ kana rĩngĩ ndaiguaga nĩ athi na mbere na gũthikĩrĩria no ko nĩ mũthoniwa nĩ araigua maũndũ marĩa atumia mendaga na marĩa athuri matendaga. Na hena Pastor Lucy wa Worldwide anjĩra marera na mbĩ wake mamenye kĩrĩa o mũndũ endaga na atendaga. Na Pastor wĩna andũ makwĩtio mageithie ndingĩria gwacitithiraga nĩ nyingĩ ngũmageithia ngĩrĩkia andũ thani mũno Christian Fellowship ndamageithia na Julia ĩkuĩte tũmũgeithie Julia wa Chamata Julia geithĩka ũrĩa kaheho ngũmba no marakĩyũmĩrĩria Pastor tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ athuri mendaga mendaga gĩtĩo respect exactly and when you are rude that is not respect wagirĩra that is not respect. You tuonaga atĩ mũndũ ũrakira rĩ mũndũ ũyũ ũrakira rĩ nĩ kũnjagira gĩtĩo rĩngĩ we wĩ melancholic ũrabada gũ process information yo yothe nona ithu tũbiraga atĩrĩrĩ kũngĩrĩa kũu rĩ kũng'athĩria kũu rĩ nĩ kũnjagira kĩ nĩ kũnjagira gĩtĩo. In fact ũndũ wothe ithu interpret in terms of respect or disrespect. Sawa sawa wandehera cũrũ ndaingĩra na heho ĩno nyona nĩ mũndũ nyahete gĩtĩo waingũra mũrango nĩ hete gĩtĩo wanjariria wega ona kũnjĩra sore reke rĩu reke rĩu tũthiĩ Bible-inĩ ndĩmuonie kwĩna respect na respect recognition ĩno ngũmĩhama nginya ĩingĩre. Atumia mbere atĩ nĩ Bible Paul augire wives submit to your own husband to your own pastor your own husband first bishop na pastor na kũrĩa thutha mũthuri afite kwena mba ĩmwe bishop wanyu na pastor wanyu rĩ na boss yaku na kũrĩa thutha ngwenda andũ tũgatumia nao mahonokire mũno mekĩrĩire pastor gũkĩra mũthuri na nĩkĩo mũthũkagia mĩciĩ yanyu guogo ndĩ pastor ndũkanjĩkĩrĩre mũtumia anjĩrĩria atĩrĩrĩ mũthuri akaugire nyuma ĩkanya thaa thita ngimenya yakinya thaa thita ũkaumaga mũthuri namba wanu na mũthuri angĩona atĩ nĩ athikĩrwo aiguaga mũtumia ũyũ rĩ nĩ ahete gĩtĩ ona mbeca cia saluni nĩ endaga nĩ ngũmũhe. Paulo augire wives submit to your own husband nĩkĩ mũrĩo submit tũtierirwo because Ngai nĩ ambĩte man ena ego na ego ya man nĩ bossy. We are bosses, we are kings, we are rulers, we are leaders. By the way nĩ twambirwo mbere yanyu mwatũkorire mũgũnda-inĩ ĩtiguo mwatũkorire mũgũnda-inĩ rĩ ithuĩ twĩkora ciothe cia mũgũnda sawa sawa na koguo ithuĩ twĩ harĩa ngĩti ĩrĩ na mũrango rĩ ithuĩ twĩ harĩa mathina marĩ ma mũgũnda koguo wĩke ũguo ĩ tondũ ithuĩ wa ngora rĩ you submit na ũngĩ submit mũthuri na kĩnjiguo ndũngĩ kuga sore nĩ gũ submit
tuinterpretaga ni wagwa sorry then you are submissive. Ni wangararia mbere ya andu wewe na ngoma na nitukurwa nawe mutumi na ati muthire igwa enda kuigwa tiriri, this is my little territory, this is my little kingdom, this is my domain, hano jathanaga na kugu nyumba-ini gwaku ndukana gwete mundu ungi mutari haga rent ya nyumba yaku ndukana mugwete ucio ri haga rent ni ubatie kugwetwo ndukaine bishop wanyu kina pastor wanyu anga boss yaku anga your brother anga papa witu ndukaine no igwa uine muthuri waku umuine nduigwa ginya Saũlũ nĩ thina muthamaki Saũlũ augira atiriri ati Daudi ainirwa auragite makiri 10 ni njuragite 1,000 matikumuhe ginya uthamaki athuri maiguaga uiru ungigweta athuri angi nyumba mutikamagwetage ona your brother ati papa itu aragurire ngari nene ndukamugwete sasa agaitho Kamau ni ibari ni aragurire ng'ombe ngi ndukagwete because ndiona ni kunjagira gitio ni uraga kugweta niki no interpretio itu interpretaga everything in terms of recognition and respect. Ngai amuri musubmit because we are the bosses. Na men believe in winning. Na kyo ithu tutagiwaga na ingi. Tungiagi na inyu muno ri ni kurwa turwaga ithui because we believe in winning. Na tutikimhota tunwa inyu turwa ni muri tuneneri. Ruri wa negenia muno wa baria kanua ri na ni gabaria ngudi. Basta. Ruri. Ndagweta Kamau nyumba. Na ndima na ine intention. Bara ni kumira. Kumira nene muno Kamau ucio ri kari weki. No ta uni the pastor, utibete kwetu pastor genyobeo. I should be the best preacher. Tadu bishop yu agweto wa TV ni ndari haga nyobeo yakwa. You get my point? No ko ka TV. Wada maga TV de. Ujo dio kimuganaga na guku. Please wetaga ya thuri anyu mucia anyu na mukamagatharie. Mukamagathiriria. Tiga guku mokope na brothers na fathers na boss tukamukompe. Aigwa gatiriri igwa yake ri ni atuika broken. Na igwa mundu witu ka broken ndagakwira. Uria gikukona ciko. Ringi gathia thie biu. Kana akire biu kana kuringe magego maigana meri magwe meri maume because I must win na tondu no agiria win ri so gukuringa ngundike na nikionaga sore wagwa sore aifiraga no wa win firaga ndawini ndio sore I are the winner. I am the winner. Kogu mutumi ogera ku win mundu murume ndukikubisha nake ni kwinyihia na uge sore beja saruni icio fiu ucarie thayu ucarie thayu ni hathayu no munie wi hau we number 1 riu bolo we my boyfriend number 1 ro muinda atumia bathuri mainagirwo yes no turathoma no hari undu mwe ni gwenda kwira pastor kitu kira gitumaga ithu tukina pastor kwanza especially pastor ni tondu riri pastor uyu wakwa ri ni understandaga ndathie kuri we na mathina makwa mothe aikaraga thi akathikiriria no muthuri wakwa ndanjia kumuhe ndeto ndanyanjie ndimwire ni uramenya Kamau ni araigirirwo kigenyo cukuru ona itari ndirarikia kumuhe ndeto ri ni akoncludire ni muremi ta nyina ona ndanenda kuigua uria kuguthiaga and kako kuri ni ndimwe ya tumia ri ni kuthikiririo na ku understand na mundu uria uramu understand ucio niwe winaga ngoro ya mutumia kana ni mashamba boy wao kana ni pastor kana ikanga toni aguthia yaririria amwira ndire na 10 umuthi Gija ikanga ero atiriri oikomi tu ikira ngari ndukwa guthi kuri urathi yani mundu uramu understand na aramuthikiriria ri ni awinaga ngoro ya mutumia ogwo na baigua gukiariririo ati kuri na pastor we hau mwega muno awinite tu ni undu wa guikara thi na kamwerewa akamenya uyu ndendaga kunegenio uyu ndendaga kuimwo mbeca uyu ndendaga kudiminwo kuonio tatari mundu okoro hari kindu kimwe ifata rimwe rinene muno ria mutumia ni ku understand nene wega mundu ku understand mutumia wake umenyage atiriri mutumia wakwa hindi ria arenda kwaria ri ni kabatu njikare onokoro ndikuigwa maundu macio onokoro reke tuthikiririe twarikia kugia thayo tugithie na mbere tondu ndaga kuthikiriria uri muthikiriria ni akua mutumia tugicokereria pastor tugicokereria
tugicokereria mweroreri goko ni kwageria tugicokereria tuguthii na mbere na mabataro ma mutumia na mamuthuri turanacokereria ri nguga atiri riu ani ni atuteithia muno ntwage na ki ye tumaga pastors ni magwetagwo muno mecii tondu nitumathikagiriria kwa ndu mwendete muno guthikiririo ko athuri ko atwika atiriri ona ko wi mupoe kugitwe ndureka atiriri ni wathikiriria riu nyina yake arauga atiriri ati pastor wake akenete so pastor ndo akugeithe wa ithe wake tekerete muno thank you muno mwiroreri tugicokereria tuguthii na mbere na ndereti ino na urie kiuria no comment Wewa magegania mwathani nimenyete wewe wa magegania mawiko maku ni manene na ni magegagia ngoro yakwa. Hamaritwa njitagwo Mercy Watisha, muini wa nyimbo cia kugoca mwathani. Ungienda kwamukira rugambi ruru tuma namba ino 55 70 116 kuri 811. Ririkana Ziwa TV irarumbuya aini othe. God bless you. Wimbo si wimbo tu, bali ni ustadi uliofanywa katika wimbo huo. Studio ya mziki ya Ziwa ya kualika ewe msanii uliye na kiu ya kufanya mziki wa kutajika. Usihangaike tena, kwani katika studio yetu twakupa huduma kama vile professional audio recording, vocal training, instrument coaching, songwriting skills and audio production. Twapatikana Nyahururu, mtaa wa Maili 4 au kipenda Mairoinya. Ndoto litabaki ndoto tu usipolipiga teke gubi. Basi usisite kuwasiliana nasi kwa nambari 0111 917 934. Kumbuka, studio ya mziki sisi tuko Ziwa, studio ya mziki basi tuko Ziwa. Thengi muno mwirori ni guthii na mbere na kunyitirira hau ndunacenjia mitambo na tuguthii na mbere pastor na kwari horo wa respect gitio riu ri ni ndeciria kwaria tho cia gitio ndimukundie ta ndawa niguo munyite tondu matinyitaga gitio ni kuga atiriri your husband omu address in a way of deference kana in a respectable way omu address inawe kuwa ni aheo gitio na nikio arume ithu twendete title nikio twendete pastor wetwa chairman wa nyumba 10 wetwa chairman wa Munanda wetwa his excellency wetwa his honorable wetwa how are you sir muthuri nda gwitwa ithe wa ng'ania niguo muthuri wothe nda gwitwa ithe wa ng'ania tau ni ungijitanga ithe wa Shiro tugukithania muno ni ithe wa Shiro ni pastor wa Weru okay ni niki one of the greatest need of a man is to feel I am successful. Ria weta muthuri ndagitari, ria weta muthuri wakili, wamwita chairman, wamwita how are you sir mwalimu, principal, headmaster, wamwita bishop, archbishop, pope. Ria wamwe maito bacio motheri, you are sending an indirect message that you are successful. Sasa wa muthuri ndagwitwo na title yake, one gwake nyumba. Ucere kwa muthuri ungi na mwite reverend ndoka. Mwire pastor ni ndoka. Wakili ni ndoka, dagitari one gwake nyumba ne fara onekirite title because you are sending a message you are success. Na rimwe ni gutunagia muthuri waku onako ndari title umwita ati chairman wa kanitha chairman wa Munanda kumira how are you sir ukamunani oguo beci kumai tondu urasenda message I am successful na guti kindu kibreakaga igo ya mundu murume ta kumcompare kumcompare he muthuri ko jite ndugeithie ni chairman wa thuri gwitu kanitha ego Mr. Ayubu Ayubu ni mata wakwa na ndamugeithia agitagwo chairman wa matangatho you are sending a message that you are successful atumia ri ono iko wiki tawo ndona henda ndagitari watuthikiria ha etagwo Wambui wa Inaina Wambui thengio arauga ati amaranini karibu sana
rimwe rimwe ta ndagĩtarĩ kanjete ani wajita wa boini riganu nini ki because mutumia success ndimechagwo in terms ya besha success ya mutumia imechagwo in terms ya guciara ciana nona ugita munene ugita Margaret wa Kenya tomwite nyina wa Ngina aiguaga amoke ugita president uguo ndakwaterire ukura ya committee you get my point so mundu mwisho mwikana ke nyumba ri muni ni successful na iko success muni ni rage muni age ni urageria urageria gututeithia ni urageria ginya no ahunjia wega ginya ngombe citu ni ciacirora wega cina citu no cirora wega muni atiriri ini kirio guthe kwaria ri muni atiriri yuasa na nikio no twigurukagia na ithuĩ wanja kuweta arume ange nyumba because ni compare na direda ndukagope na my father kana na my brother kana my father in law kana my brother in law kana na neighbor kana bishop kana pastor nyonia di successful sasa wa unu githu twendaga na wetu koguo ngirio kwendaga ni kuma the little success the man has the little one ona ikoni atinde ka mukogoteni muoni ni ubidete muscles mutumia ameabatirie exactly abuild ego yake kuma ni ugeretie ni urageria muno umuthe twaria nyama kuota ugeretie muno ugeretie muno and that's a way of showing respect tikomere we muthuri na bashigana we muthu kana we example ndakwira egutema tondu no break ego yake na rumira munaga me strong you know that strong nigifis twika ke defense mechanism inside there is a soft part of a man na winagwo na kunyonia the successful and that's why we love our mothers because my mother will never put me down never put me down respect na admiration hari aman what is the difference at the difference respect it's a general word in respect kwa gitore ni hari kwadima mundu kwadima ni kumaterere we na six pack etiko no tikumira aterere riu gitake ugiaku ri muthuri ndakunia aterere ona ke ni hard some atumia mwathikiriria when did you last tell your husband is handsome na ni is cute na kubite wega mushikana nyu mwendaga to ithu twenda kwirwa atiriri ndi kuo sasa wa ndari na mugunda ida ni mugunda wotuko kana mugunda wa gitanda kana mugunda wa haria kianda kia ngurumo ya haria na nduma migunda eri ukajenda ni wagerio muthi yes ndetecio gushikira mukondete ndetecio kuga atiriri wa perere mutumia no age ku express kuringana na ati ndameshaga success yake muno na ni kikirehirwo as long as onongiuka wigirire milioni metha-ini ya mutumia na ndanaigua like we are connecting ndonaga milioni iri kindu onongiuka we very handsome na ndanaigua ta mura connect nake na ndanaigua ta araerewo no athuri ingi mugaga atia mutumia amutikira mbeca ni uguo hatire kindu kingi agubataraga ona roko nde ubatarite mbeca muthenya ucio ena ciake ekwendete mundu tu kumwenda aikare nake just to connect emotionally oguo ri muthuri no age kuigua ari appreciated tondu mutumia ndanacamanirio na kiria we kubatarite oguo ri ti ati ne ndu muthuri ti muthaka kana ni muthaka no kwaga ku meet emotional need ya mutumia ri ndonaga uthaka ucio ndonaga success yo ndonaga achievement yo ndonaga need ya kumupraise acaragia akarigwo atiriri angikorwo kamwana gaka tu turatinda nako guku tukirima nako ri ndageta ni karoka tugaikara thi kagikirira githeri tugaikara thi tukaria na we wakinya ri urauga wi munogu ambe ohyo ithaa rimwe ria gucenjia kuma mwena uyu guthie mwena uyu nigetha tuikare thi twaranirie na tukiuga ni kurikia ri ona ni ucungire komire giti-ini if we are not connecting emotionally ri mutumia na mundu macio manene ndonaga na nikio wonaga mutumia ona no akurahikitio ni mundu wi pesa nyingi no wamurora from the face ndaronania kuiganira kana gukena tondu mutumia gukena gwake na success yake ri amethimaga na connection iria mara connect na muthuri wake kana na muthuri wake kana ni aramu understand tondu rimwe athuri ni mageneralizaga maundu na oko hari andu mendete thayo by the way ni atumia na the difference ya athuri na atumia ri athuri marenda kwirwo ni sorry thayo woneke atumia thayo wao ri ndirairagwo ni muthweri amani haiji ira kwa incha ya upanga
no nginya ma cause fracas nigetha thayo ndare na thina na fracas no ni thayo akoragwo agicaria uguo nare wona makioha mirigo magithi kwao matikona thina na guthi kwao ni thayo mako makiucaria aretha attention orio niki orio niki giatumucoke kwanyu na niki ngwikite mwikare mwirane uguo na mungiaga gukirate platform yo gwaku muciiri mugutura mukiritaga with a third party mugutura ru muciraga oko mutinacira na mutungatiri wanyu mwacira na cifo kana mwacira na eroda na muhiriga na aciari tondu na create platform ya guthondeka thayo gwaku mucii na otoria mutungatiri kugite ri atumia they are very historical ono ngihikia mutumia oiko kuri handu mwahitanirie 30 years ago na hatire hagia thayo ono muthio hatire thayo no areka harifaga akenda thayo cio woneke nigetha aiganire because haiko hatiageire thayo hindi ona ru hatire ni arageria kurehe thayo cio woneke nginya ha tukinyite nigetha handu hau hagirire kungikorwo kuri handu mwathire muki sweep under the carpet ukiuga atiriri ucio ni wana gukwira wikira cai gikombe ngikwira ndira gikombe giki wikire kingiri niki kiari kinene hau o thine wa kaundu kau ri no kiuma hihi ukiuga na ndikunyua no getigana na gikira muthenya uria akadimandi thayo akarifa kajia hau ati ni ndawikire cai gikombe na ndwanye ukamurehagira nginya indo ciothe cie thino no ndarona kiu niki urehire ndaraigua ona ari kindu as long as hari kaundu kena hau thutha gatatwikire soft that is why no ikira huigwe mutumia kira ni uririkanaga twahikania na ni miaka 50 mithiru nginya ni wanjerire ati njeri ari mwega kungira na ni tene ona we ndungiririkana ona ndaririkana na aririkana mathaa na date because you have never made peace with that na atumia ri rimwe nigetha thayo woneke ni magiragirira maundu uria pastor ekugite we twanjagia kuraihu na ndahota kwanjia ndeto cia itura njuke cia kanitha